Gũkũngũĩrwo-inĩ wa thikũ ya atumia bũrũri-inĩ, Abithaa atumia njera-inĩ ya Kiambu nĩ matambũrĩtwo nĩ wĩra wao harĩ kũgarũra mĩtugo ya ohwo arũme njera-inĩ. Of our staff are women officers, and we cannot wish that away because they play an important role in our day-to-day operations. They participate in all the activities in this prison, despite this being a male prison. And that is why we have found it prudent to celebrate them and also to mark this important day in the UN calendar. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa njera ya Kiambu, Abithaa atumia makoretwo mahetwo mweke wa mahinda ma kũramata ciana ciao na famĩlĩ ciao rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ. Their surroundings that they work, we ensure their safety by following all the safety procedures. At no time will a female officer be working in isolation in an environment where we have male prisoners. We always ensure that they are accompanied by male officers so that we ensure their safety. Kũringana na Abithaa aya, atumia mathomithĩtio ũrĩa mahotaga gũcenjia meciria ma ohwo arũme makĩria arĩa maratungatĩra kĩoho kĩao thutha wa gũkuruhana na mahĩtia marahutania na kũnyamario kwa atumia. Nĩ ũkoraga kwĩna macira ma gender based violence tũrĩa atumia nĩ tũhotaga kũma-explainĩra ũrĩa tũ-expectaga tũrĩa atumia society-inĩ kĩrĩa maũndũ marĩa mũndũ abatiĩ gwĩka kũrĩa nja. Rĩu koguo most of the time nĩ tũhotaga kũmonia wendo ona megũkũ thĩinĩ ona kwaritũha na tũkageria kũmonithia ona woima nja-rĩ ũbatiĩ gũ-treat atumia atĩa, ũbatiĩ gũ-treat mũtumia waku atĩa, ũbatiĩ kũmũhe gĩtĩo atĩa. At least makiuma nja-rĩ makoragwo ona makĩhota kũhandwo atumia nĩ ũndũ wa ciugo kana maũndũ marĩa tũmerĩte megũkũ thĩinĩ. Magĩkũngũĩra mũthĩ ũyũ njera-inĩ ya Kiambu, Abithaa aya morĩtie gũkinyanĩrio kwa ihoto cia atumia na Abithaa aya atumia kũheo kana gwakĩrwo handũ ha gũtungatagĩra ciana ciao iria irongithio marĩ wĩra-inĩ. Atumia aya makĩrwo handũ marĩongagĩrithagĩria ciana ciao na rĩngĩ kaburĩki makaheo time makaria na thimũ akarora twana tũhana atĩa mũciĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma njera-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.